ugati kwega mutumia kwa ya ndo andurumire na ti hau ruo ruraro igwa nginya makano ndaguthirwo muiko wa muiko aro ndaguthirwo na muiko na atibati kuguthwo na Ngai akihomba hati ari haguthwo na ndiraigwa wega ukorage mundu ahinyiririo na arauga ni kwega ungiatunyithwo mucara wa mieri 5 na no arauga ni kwega ugata madagitari ti kwega to maragoma thiri kwira rogano gukamakite barabara magatunywo mbia gukanyu gatonye athuthuria ri mari na ndora matunyite na mbeca ri makigwa president Jomo Kenyatta riu ekuria Gatundu we athire hau nja gitine oigire mbu bara Kenyatta ngiuma na pajama ni abati hako ya igiro ne gatonye ni abati akiurio niki akiuga ni ndire hago uma ore beja ko Kamau agero dio leo meta Kenyatta Kamau we akiri ho cia cia ikiura meta Kenyatta Kamau ne beja cia kwa angora gani oigire ni ndora no yo ngedeithia ni jago gatonye ni ngokua anyimete muguga akondo kure beja ko gokua anyimete muguga maguru ni paje beja yangu era hizi na beja ingi oinga mburi Kenyatta kimuri ida okone bugabu ingi oinga buto tu tu mana tu ali to ginya diga icio gitukiura tukura no sirwaje pia tuinire wega biu sirwaje pia tuinire pia agiginyani megwatagira kia hinya dadabu mwego wa Go TV no rathie na mbere of course ritu haria hetagwo ha knockout na ne joy ni uroni urakurekaria weekend kura na to surprise hapa na pale utie mundu uraciagia DRC no igate mwarabu wetwo mu Misiri ndamaka Misiri ikiinokio ni Kongo mu Misiri arahura uria nikio maraniraga uria urite ciana cia Israeli na nikio maraniraga no ciana cia Israeli cia konjorwo ni mu Misiri no mahura ndakwira reke ngoire mukongo ngari Yusufu basi tondu riri marainukire na ruo ruingi muno no muthe kwira muvira muritu muno tondu Senegal yes nimekuwa magicemania na wenyeji aria mahostete ikombe giki Ivorians nimekuwa magithaka na Senegal na Cape Verde ne guthaka na Mauritania otigana Ivorians marathire na njira ya kwana tari gukuotha tondu ni timu ya ni maragwite maraingira mari namba 3 hau uguo iria yariri maingira by masses kaundu keho o gatha keho kwa ketuge kugwira hane haria tu mundu agwagira yo tutikikane megukigwira umuthi kana ne atiare tuone ndeto ici thini wa Go TV nemekuro ni Senegal good tutikire ini no makorwo hihi nimeguthaka mubira wa mwanya muno makone meko tondu Senegal is a very promising team right now yes Aya, maundu maya mothe me thiini wa Go TV na ni twacokereria na mutaramu witu wa maundu ma giciaca ri tureketagwo Jackson Ngoima o ringi ni mutaramu wa maundu ma politics maundu ma giciaca na maundu ma mwathani wa githirikari no tha icio uguo ndirenda twambe tutigane macio tuma twambe tuthie maundu ma giciaca nini tondu ciaca nacio riu ni githire na mbere na gutogota especially Mount Kenya ni uronire Mount Kenya uria guikaire kwina ngarari kwina ngucanio ni ndireciragia hihi ngucanio cikoragwo ciria andu aria me thiini wa thirikari na aria me thiini wa mung'ethaniro no ngucanio cie thiini nginya wa aria me thiini wa thirikari ona no maragucania gukira gwanga Kingpin anga 2027 anga ning'ania anga turecia ning'ania miario na yao Kingpin anga ndirathira na ihenya Mr Jackson no kiria kinene ni miario necessary kwa hinda riri ohoro wa mane ati miario ya Kingpin ti miario necessary hinda-ini riri na bwana Gatonye ohoro uria wa mane ati riri yes ungithoma kirikaniro-ini ri riria Farao endaga kuhinyiriria ciana cia Egypt cia Israeli cia Egypt ashiga ashikirwaga wenyewe kwa wenyewe ciana cia Israeli aikon Muisraeli ni arawa na Muisraeli ri niguo mahotaga kuhinyiririo ni Farao bururi uyu wa Kenya gicigo kia Mount Kenya ni kuhurithanio turahurithanio ni aria me thirikari-ini kwa aria me thirikari-ini tukahurithanio aria me upinzani kwa aria me upinzani tariu horo uria wa mane atiriri ni ronire makiamba magioka makaingira kiama kia Jubilee makakua Sabina na Kanini makamatwara nigetha maturanie ki maturanie kiama kia Jubilee nigetha maige aria me upinzani makirwaga magacoka magoka
makahe Ndindi Nyoro mbeca athiruke bũrũri mũgima na magacoka makamwĩra atĩ nĩagatuĩka president na magacoka makera Gachagua nawe no ũgatuĩka, magacoka magatiga Gachagua makĩrũa na mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro. Magacoka tondũ kwĩragwo naguo ũngĩkorwo na hinya mũingĩ mũno kana power rĩ, meciria maku matieciragia wega. Aya rĩu mathũkĩtio mũtwe, rĩu mareciria ũhoro wa Kingpin. Debate ya Kingpin ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio ona hanini. Mwai wa Kibaki arĩ president wa Kenya no gũtirĩ hĩndĩ ahumbirwo thũmbĩ ya Kingpin wa Mount Kenya. Na Uhuru agĩtuo Kingpin wa Mount Kenya, Mwai wa Kibaki arĩ o muoyo. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Na Mwai wa Kibaki arĩ o president. Athuri magĩthiĩ makĩamũra mũndũ mũgathe Uhuru Kenyatta ta Kingpin. Koguo ona ũmũthĩ na ciugo iria cierirwo nĩ mũtigaire mĩcuki ciarĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwenda kwaranĩria na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, apitie kwa Uhuru wa Kenyatta. Ũrĩa ũkwenda kwaranĩria na ithuĩ na acoke athuri magĩthiĩ makĩmũhe mũthĩgi na makĩmũrathimĩra ũtongoria wa gũtongoria rũrĩrĩ. Ndarĩ arokĩrĩria gĩtĩ. Gĩtĩ kĩrĩa arokĩrĩire nĩ gĩtĩ kĩa bũrũri wa Kenya ta president wa bũrũri, no ti mũtongoria wa Agĩkũyũ. Mĩaka yake no mĩega gũkorwo arĩ o mũthamaki wa Mũgĩkũyũ na gũthiĩ na mbere na gũtũhe mataro. Aya rĩu mũthĩ marauga ta rĩu he rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Mheshimiwa Kĩnyanjui na nĩangenagia mũno. Araugire hĩndĩ ĩmwe rĩ, na karũgano gaka karaheagwo Ndindi Nyoro na Gachagua matekũmenya, atĩ hĩndĩ ĩmwe mũciĩ wa mũthuri nĩ waceragwo nĩ ageni, na tondũ ageni arĩa mokaga rĩ makĩrĩ aingĩ rĩ, ngũkũ ĩkĩrora ĩkĩmenya mbũri no ĩgũthĩnjwo mũthĩ, ĩkĩanjia gũtheka na gũkena atĩ mbũri nĩ ĩgwĩka atĩa, nĩ kũng'eo. Ageni magĩcererwo magĩcoka magĩũka marĩ anini, ĩrĩa yathĩnjirwo yarĩ ngũkũ. Rĩu ciugo nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa ngũkũ ĩtoĩ na kĩrĩa mbũri ĩtoĩ nĩ atĩ cierĩ ciarĩ menu-inĩ ya kũrĩo. Rĩu ona Gachagua na Ndindi kĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya nĩ atĩ erĩ me menu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wendete andũ a Mount Kenya. Ona ũmũthĩ maheirwo gĩtĩ tondũ gũtiarĩ na option ĩngĩ ya kuona kura. Ko nĩ harĩ ũndũ ũngĩ kura cingĩonekire, Gachagua ndangĩheirwo gĩtĩ kĩa deputy president. Ona rĩu mekũigwo oro ũguo mobilization strategy ya mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ. Na Mount Kenya tũgũtũra tũhũrithanagio. No ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ nĩ tũthũirwo biũ. Twĩna kĩama gitũ hagĩtagwo Jubilee kĩarĩ kĩama gitũ. Ta korwo othe maikaria kĩama-inĩ gitũ tũngĩa negotiatire na ithuĩ o ũguo matuire ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ president, na ithuĩ tũngĩatuire ũrĩa ũngĩatuĩkire president tũkorwo twĩ mwena ũmwe. Ona ndagĩka ĩno Jubilee nĩ yanjĩtie kũrebrand kĩama kĩao na ĩkauga atĩrĩrĩ, tũgũthondeka kĩama gitũ gĩikare kĩrĩ kĩama kĩega na nĩ tũra welcome andũ arĩa maumire. Gũtirĩ mbara kuga atĩ nĩ mwathire anga inyuĩ mwĩtũgege, aca. Nĩ tũcoke kĩondo-inĩ kĩmwe tũcire twĩ kĩndũ gĩkĩ itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Andũ a Mũrang'a maugire kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, a Nyĩrĩ magĩtwĩra mũgĩ nĩ mũtare. Ciugo icio cia Mũgĩkũyũ itirĩ ciorĩra thĩ. Mũgĩkũyũ nĩ tũcoke nyũmba ĩmwe. Nĩ ndaiguire seneta wa Matinga akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mahĩtia marĩa mekire andũ acio meunda, na rĩu arauga arĩ ũmwe wa arĩa me thĩiniĩ, nĩ gũthiĩ thirikari-inĩ matarĩ na kĩama kĩa nĩ ta gũcera kwa mũndũ wĩ njaga. Angĩkorwo cuka wĩhotore ndũngĩhota kuma nja tondũ bado ndũngiuma na cuka. Akũhe gathĩiniĩ ũharũkie ndũngĩhota kuma nja tondũ ũrĩonaga thĩiniĩ. Koguo ndũkanathiĩ kwa mũndũ wĩ njaga Gatonye. Thiĩ na nguo ciaku. Ũthimĩrĩire nĩ ũkũheo nguo. Atĩ ona ũngĩimwo irio kana imwo cai rĩ, ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ rĩakinya no kumagara ũgwĩka atĩa? O kumagara. Rĩu twathire nyũmba ene tũrĩ o njaga. Ndũngĩhota kuma ona nja. Tene kĩngũrie kũrĩ andũ makoretwo nĩ ndaigua gwĩcira wa gweta waiga Kingpin kana hihi tuge mũtongoria wa Agĩkũyũ still no retired president taguo wa gweta. Andũ amwe makoiga angĩkorwo arĩ wega korwo hihi president former no eherere maũndũ ma siasa hiũ nĩgetha atige gwĩkora handũ angĩcokerio mĩario hihi takĩagĩrĩire. Kweherera siasa hiũ nĩ kuga ũtige gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya. We Kingpin ndũrĩ gatagatĩ. We Kingpin ndũrĩ siasa-inĩ cia Kenya. Aca, kĩrĩa ũreka rĩ nĩ kũheana guidance kwĩ rũrĩrĩ rwaku na kwarĩria athuri, kwarĩria atumia, kwarĩria yuthi na kũmamenta ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gwathana na ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩ, korwo andũ no metĩkĩre macokanĩrĩre tũkorwo tũkĩaria na mwario ũmwe rĩ, amwe mategũkorwo mwe mwena na angĩ me mwena ũrĩa. Ta rĩu ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtũcokereria, gũtirĩ kiugo kiumaga kanua kao gĩtarĩ kĩa irumi. Na nĩ wega mũno kũmera kũmagwetaga na marĩtwa. Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩ ekwendaga gwagũe.
Mheshimiwa Ndindi nä ekwenda gwagwe nake Mheshimiwa Rigathi rä onake rä tumuhete gä tä o tondå nä agä deputy president rä mä ario yake nä tige gå korwo thaa ciothe nä mä ario ya kå gayå kania rå rä rä nä tå nyitane itwä andå a gä cigo kä a Mount Kenya twaranä rie twä te Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ona må ngä kä mwä tana må mwä re tå renda gå kå heria Kingpin no må korwo mwä mwena å mwe rä onake ndangä thå ra kå hurå ka ona we mwenyewe anauga atä rä rä no ende kå hurå ka na tå guka twake na tå cåcå twake na ciana ciake na bamä rä yake nwanyita no nä atä rä rä ndendaga gå tå tiga tå rä agayå kanu ndendaga gå tiga rå rä rä rwitå rå hana å rä a rwahanaga rä a rwahå rirwo no ririkane aya mareta Kingpin na marauga nä mekwenda gå tuä ka Kingpin Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta atuĩkire mũthamaki na atirwo Kingpin nĩ ũrĩa arũgamire na rũrĩrĩ ihinda rĩrĩa twahobanĩirio akĩrũgama na ithuĩ rĩu aya rĩ mũndũ areta Kingpin tondũ araheirwo gaturwa ga kũheo na mũndũ ũrakũheire nĩ mũrũrĩrĩ ndiũkaga na seniority ya gĩtĩ kĩrĩa gĩkĩo thirikari-inĩ okay yũkaga na wĩra ũrĩa ũrutĩire rũrĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩire gĩcigo kĩa Mount Kenya okay angĩkorwo tau nĩ ahoba tau ndagĩka ĩno rĩ ahuria biashara to turatwiragwo nyamakima riu yothe ni kuingera iga to turatwiragwo andu agikomba na matingihota kukiria kurehe kindu ni undu wa igoti riria marahurwo to twiragwo nyumba citu ati landlords ki riu turakaginya nyumba ni tucindane nao ni atia tureka wa guteithia mundu ugituika ni muikuyu urenda gutuika Kingpin wiki atia wonengero riu ningi thimbo ya kumahinya aria matigitie Wega ngucanio ici na ngo ici cia Mount Kenya nĩ kũhandwo ihandĩtwo na ihandĩtwo nĩ arĩa mena wathani ndagĩka ĩno tareke twĩyũrie tondũ nĩ wega rĩmwe kwĩyũragia Mheshimiwa Ndindi angĩruta kũ mbeca cia gũthiaga kũheana Machakos nĩ auma kũheana Isiolo nĩ agũthiĩte kũheana Marsabit nĩ arathiĩ kũheana Gĩthumo nĩ agathiĩ kũheana Turkana arathiĩte kũheana Garissa nĩ agũthiĩ Tana River nĩ agũthiĩ arutĩte kũ mbeca icio akĩo ndĩramũtarĩire ndĩrona Harambee ithano araheanĩte kĩndũ 4.1 million in 5 counties irarĩa nĩ kampani ari kampani no reke twĩyũrie kĩrĩa gĩkĩ Mheshimiwa twĩyũrie atĩrĩrĩ arĩa me wathani-inĩ kura iria nyingĩ cioimire Mount Kenya for sure ũcio nĩ ũhoro wa ma ũngĩgayũkania Mount Kenya ũkĩenda kĩ angĩkorwo kura nyingĩ kũu nĩ kũ warutĩra no ũgayũkanie kĩondo kĩrĩa gĩakũheire matiragayũkania aikia kura okay maragayũkania atongoria arĩa me itĩ-inĩ no ririkane kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2017 mũgathe president Uhuru wa Kenyatta agĩ concentrate na kuoya gĩtĩ gĩa president wa bũrũri nĩgetha acoke tamu yake ya kerĩ mũnini wake wĩra ũrĩa arutire nĩ ku identify itugĩ iria cigĩkamũgia gĩthurano gĩa 2022 na nĩho andũ ta Kabogo mahũrĩirwo nĩho mũndũ wothe weĩraga nĩ kũrĩ kaũndũ ũĩ akomongirwo othe magĩkorwo nĩ maikio nja arĩa macavaithire nĩ arĩa mainire rwĩmbo rwake na tũgĩkinya 2019 ona ti 2022 2019 othe nĩ marũgĩte Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na makanjia gũthi kambĩ ĩngĩ na makĩruta wĩra warĩ mwaganu mũno wa gũthũkia rĩtwa wa gũthũkia indo wa gũthũkia bũrũri wa gũtũcambia twĩ ta bũrũri nginya bũrũri ndũrĩ wahota kũrikaba nginya ũmũthĩ makĩruta wĩra ũcio rĩ munene no bũrũri anyitĩrĩire rĩu nĩ twakinya gĩthurano gĩcokie kĩũria gĩaku rĩu na waya mĩtĩ-inĩ rĩ nĩ gũcorerwo maracorerwo na nĩho ndakwĩra makoragwo marĩ menu-inĩ woneka wĩna ka ambition gĩthurano gĩa 2027 ndũgakĩona ũgathiĩ 2032 wĩ civilian na ũkĩrutwo gĩtĩ ndũkamenya ũkĩrutwo tondũ ĩyo nĩyo strategy ĩrĩa ĩhũthagĩrwo you destroy all the kings in waiting ĩyo nĩyo Machiavelli all the kings in waiting rĩu aya mareta thamaki Kingpins ici ireta Kingpins akorwo nĩ cikwenda gũsurvive citige kwĩĩtĩra hau cireĩtĩra cicoke mwena wa rũrĩrĩ nĩgetha ci convince rũrĩrĩ rũthiĩ hamwe otherwise kaĩ mũndũ arahotire atĩa kweheria rũrĩrĩ rwa Kenya kuma harĩ mũnene atangĩhota kũrweheria kuma harĩ wewe okay kĩrĩa kĩngĩ gĩkorwo ngĩyũria why only Mount Kenya tondũ warora ta mũndũ ũrĩa tũngĩigua nĩ akĩhana ta ikarĩre gĩtĩ ta kĩu Western Musalia Mudavadi we no mahinya na mawĩra arongererwo agĩtũmagwo mĩcemanio ya bata nja why Mount Kenya ega katuni karacoretwo ka Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula handũ maikarĩte thĩ watuĩka aya mangĩhũna matinagenaga
Kweciria rä kä å ria why not them rä u kä å ria no ndä gä cokia njä ra njuge atä acio marä a hå nu matinagenaga wä ra nä makä hå nä te rä u matiranegena no rä u aya itå rä nä marenda gå gathana ningä threat ä rä a nene må no thä inä wa wathani wa bå rå ri å yå rä ä koragwo yumä te Mount Kenya gatonya nä kwenda gå kwä ra å ndå å mwe kura iria cikoragwo ciä Mount Kenya tå ngä rå gamia presidential candidate witå tå må he backing tå rä ithuothe harä å ndå å mwe tå gå korwo twä guaranteed atä tå gå korwo twä namba ä mwe kana namba igä rä no tå tingä tuä ka ithatå na tå gå tuä ka namba igä rä aya angä othe mangä cokanä rä ra mauge nä 42 against 1 no tå ngä hä tia tå korwo tå nyitanä te na kabira ä ngä ä mwe nä tuoya gä tä na nä guo gwathire 2008 na matiängä tä kire nä megå cire tondå monaga manyitanä te marä ingä må no no makariganwo atä rä rä o kå ndå nä twakoragwo na gapocket ona twagakuoya 8 twagakuoya 50% tuoe 20 tuoe 15 tuoe 7 tuoe 10 tuoe 20 from other regions icio tucoke tå itä rä re kä ondo gitå kä rä a tå rabatara no gå make sure atä nä twa control 25 counties 50+1 nä tuoya thirikari andå aitå mangä menya å guo rä matingä tå ra manegenagio ningä reke gä kwä re ta rä u må thä må ndå ätagwo Amason King nä speaker wa senate gä tä anegociätire ndä cire gaingä ririe må mbunge å mwe kä ama gä ake ngä cia kä ingä ririe må mbunge å mwe kana erä kä ngä thiä må no nä ahotaga kuga nginya nä ndärenda minister na akaheo na nä kä o må taica juma umä te Kilifi nä minister Musalia Mudavadi kä ama yake ndiå kana gä akinyä tie ambunge 10 kä abeta ngurangå ciake arä na 5 no må ndå å cio rä nä we the third highest person in the land to nä speaker wa National Assembly wanyita uguo nä kuga atä rä andå aitå mena kura 68 68 votes cia ambunge no gå tirä kä ndå mangä tia ta rä a maretirwo nyå mba ä tagwo Sagana rä matanatonya Sagana mambire gå thomerwo atä kå rä a Sagana gå tikagwetwo no menye Sagana nä må ciä witå wa cira tå rä a gä kå yå nä må ciä witå wa cira nä kuo tå cira arä a twahinyä rä rio maratirwo kå u maramba gå thomerwo marerwo gå kå ndikaigua kä ndå gä tagwo 1 man 1 vote 1 shilling magä coka makä reherwo må ndå wä tagwo ndäi amere å ru wa sessional paper number 10 ya 1969 ä rä a yandä kirwo ya socialism ä rä a yandä kä two nä atomboya na må ndå gwä two Baraksinia na Kibaki ya å rä a tå ngä kå ria bå rå ri amere å ru wayo atä å ru wayo warä kuga atä rä rä nä yaheire priorities regions imwe ta Mount Kenya na iria ingä koguo tå tikarie å horo wa nyamå ta ä yo koguo mambire kå heo mä kana ona matakinyä te nona andå 68 matarä na mwario matarä må ndå å ngä aria wä ra wao nä njå na ndara ambunge matå raga matå cambä tie gå kå atä må ndå ahaicio gatege kana etwo harä a anengerwo mbeca ciake cia kå rä a agacokia rå rä rä ruothe nä ta rwagä nä kå goca at this rate tå gå korwo ha 2027 å kä rora Mount Kenya especially wega wa Mount Kenya nä å mwe tu andå mangä tindä kwo kona-inä nä mahotaga gå cokanä rä ra ta rä u nä ndä ronire kaå ndå karathire kå rä a mä rå akenya maraugä rä irie må thamaki wa bå rå ri a mä rå moigagä rie må thamaki kana gavana reke tuge gavana tuwe waragia kahinda karä a meragwo makire gavana tuwe waragia kahinda karä a meragwo makire na nä twaiguaga nä mauga må tingä negena må cemanio wakwa å ndå å cio ndå rä wekä ka thä inä wa bå rå ri wa Kenya å ndå å cio wä rä ga 1969 hä ndä ya Kenyatta å gä rä irio gä thumo ndå rä wekä ka rä ngä mwathe å gwä two Daniel Moi ona maå ru marä a mothe twoä ekä te Mount Kenya ndauagä rä rio må ndå å gwä two Kibaki må ndå å gwä two Uhuru gå tirä må ndå augä rä irio no nä å ndå wa ciäranä ro iria andå aya mahetwo expectations ciao no nginya cimitwo na ciaga kå mitwo kwä na alternative Mount Kenya rä nä rä atongoria na reke ngwire amwe mehithä te biacara-inä na nä atongoria a hinya må no arä angä marä o ciaca-inä na nä atongoria a hinya må no arä angä nä mahå ruo magä korwo magä tikä rä ite no marebanga å horo å rä wa ma nä atä rä rä Mount Kenya tå gä thiä no tå gå korwo twä na må gambo na nä ndärenda gwä tä kia atä ambunge a maikarä ire ite tondå ona amwe matimenyaga nä kä kä u kä ama gå thire må ndå agå thania na kä ndå akä å rä a gä kä nä kä akä rwo nä gä tä å kä ra å ikarä re
Tugikinya 2027 marakara maria magakorwo na Wanjiku ni undu wa ciiraniro anake wametire jeshi yaku woya giti ukimeta Mungiki Mama Mboga wamwitire Mama Mboga woya giti nyumba ciao nicio iramomorwo na guku na mugite gutire nyumba ikamomorwo ayuthi wameraga ukamahe free education umuthi university funding iria twinayo ikiritete kindu gitagwo class system gatonye ati he mwana umwe uretwo vulnerable ungiagetwo needy ungiagetwo very needy uri ungiagetwo less needy andu mathomire primary mo maikaraga giti kimwe magithi secondary mo maikaraga giti kimwe riu me university mo maraikara maisha mamwe uyu ahetwo 100,000 uyu ahetwo 300,000 uyu ahetwo kindu gitagwo ahetwo scholarship akaheo roni akaheo upkeep uyu ungi nake ahetwo roni rutheri na acio ni a Kenya aria mariaga igoti gatonye andu aingi makinyaga university mwana riu muciari akahuruka tondu cio ni tuika mwana wa thirikari akahota guthomithia uria nake wi primary na uria wi secondary tondu niguo guthiaga mwana umwe akithi university yangi makoragwo riu makibatara mbeca nyingi riu umuthi muciari ararihira mwana wi university na gatonye hari kaundu kamwe ngwenda kuga uhoro ria wa ma criteria iria irahuthika ciana nyingire ciumite gicigo kia Mount Kenya cikiritwo category ya less needy. Oh, really? Regions imwe nation ego na ndiraugo gwo ndi muciari ici ingi mahetwo 100% maraheo scholarship ki tondu mundu umete Garissa region yao yothe ikategorizetwo ta vulnerable na gutiramakania kana mundu ucio ni billionaire kuma Garissa. Okay. Na maya nimo maundu maria abunge tu mataragia na matimenyaga Wanjiku ni arona kana Wanjiku tu wena mwana university. Ne tuturite tuneganete horo wa basari hadu hatuongerwo one man one shilling ni inequality ni kunene hiyo rane na hiyo ningi na igira university nwanyita ko ithue andu aingi gukome atemeretwo less needy matina mafatara maingi muno tondu mwana waku wa mutoria ka academic reke wanyu ndije wanyu akathukuru getagwo fair rutino kone kwa atwarire mwana riu we urerwo riu we nduri needy ona watwarite mwana thukuru wa private. Okay. No matiramenya ni pressure iria ikoragwo na public schools cia gwitu imwe cie kunene muno iria ingi matura mangi gutiri na riu form ici mwana akihuria ayuragia ari mundu innocent akihuria kuria athomagira kuria ikaraga ati mwana waku arorio gatonya muikaraga ku angihitia andike tuikaraga Kasarani ucio ni less needy iru criteria icio imwe tura maundu mangi tureka ni ta mandu ndekendie kweta mandu eketuga ni mandu matarashaira mu Kenya mundu ucio ukamuhura igoti university ni weyo secondary ni weyo mundu arokira uguo rucini warora ciana ciaku ukarigwo kana ciaku dirikana akarugano ka mutumia wagite irio cia kwe ciana no ni okire na kiondo o uguo akuite kiondo no kiondo kiwe kirite mahiga aikira ciana riu ura mugwika ri inyo muguthi mwethambe na ni ngithondeka irio agikira mahiga maria nyungu na agikira maya akianjia gucamura twana tweteire irio cihie tugicunga tugikoma riu nake mutumia yake mauni hakinya hinda ria gwitengura mahigai ciana cigiukira rucio ni ngakorwo ndiciritie ucio ni muthenya ungi rucio ni muthenya ungi hau niho riu Akenya makinyite na mundu ureciria ati andu ti arakaru emenyerere muno thina uria wina mukere mwingi na ndungitura utuorotagira miaka iria yathirire ugitwiragwo niwe wekire akonita kuria Mwea muongereirwo tuthondekeirwo Thiva Dam kwa ko twena kimera kimwe kia mucere tukona imera igire na no tuongerere kaingi 10,000 cia mucere wanyita mbura ire raurire kimera kiu kirathirie na giki bururi ukoetwo na mbura njega koguo na stability ya katwinako tiga thirikari ni ka mbura ona katuruga ka inflation iraguire ni tondu andu mena kanyamu ga kuria tungihitia tugie na kiangazi kiria tugiaga gatonye utuike mwaka uyu no oma ni ndio hara bururi tugakorwo. Okay. Aya, tulikie na uhoro wigi magoti tondu magoti ni uhoro ngina ni ukiguite gukoretwo na njokanirio ya miario gatagati ga thirikari na magoti ona ndo magokerera president muno ne kuga magoti ni kuri na ngukumio no ni gurigana nginya thirikari wegi ni yoigite kurehwo BBI ni yaritio rwa kiundu gitagwo ombudsman ona tugiukagirira president ni undu wa kumurika magoti no tuikare handu tuge ati ni magotire ungumania magotini bwana gatonye
kiuria kira twago no gukorwo tukiuria ati kuria ati kana kwina ungumania magoti-ini aca Okay. Riria a Kenya meheire katiba ya 2010 kindu kimwe mambire kumenya ni ati ni kuri ungumania magoti-ini na ni kuri ungumania bururi-ini wa Kenya tugithondeka institutions cia kurwa na corruption imwe ri Ethics and Anti-Corruption Commission na tukimetua an independent office kumanagia na hau tugithondeka an independent Judicial Service Commission kuma hau tugicoka tugithondeka an independent police service tugithondeka institutions nyingi independent tugicoka kindu gitari katiba-ini wengi tugikira criteria ya kuruta jaji agikorwo ari corrupt kuma igoti-ini a very elaborate mechanism igikirwo thiini wa katiba ya Kenya tugicoka tukimenya judiciary ituikaga corrupt ni undu wa gukorruptwo koguo twikira maundu mangi ma guchekike acio no matuikaga corrupt na kumisuse ni borithi na kumisuse ni thirikari issue ira twinayo haha metha-ini ndagika ino ri ni executive judiciary ukorwo corrupt judiciary tu ni corrupt no nthondekete njira ya kumika atia ya kudeal nayo jaji an individual Kenyan tawe gatonye nani no tuthondeke petition tutware ku Judicial Service Commission tugisik kweheria jaji igoti-ini any private Kenyan Judicial Service Commission iteko move on anybody nayo no ithondeke commission no investigate jaji executive yukagira haria ma investigation yo yakinya ika appoint kindu gitagwo tribunal iyo niyo power ya president we president wa bururi kindu kia mbere ithuĩ nĩ twanegenie andũ arĩa masapotaga Azimio twaugire atĩrĩrĩ igoti rĩrĩ tinatua cira wega rĩtingĩcita ũndũ ũkĩnyita cira mũgima ũwĩte hotea na ciugo ingĩ ũcoke ũndikire rĩu president ũrĩa twĩna gĩtĩ-inĩ nĩ product ya decision ya igoti igoti rĩtingĩgĩkoragwo nĩ rĩega rĩrĩa rĩra decide mwena waku na rĩrĩa rĩra decide mwena ũtarĩ waku rĩgatuĩka nĩ rĩatuĩka ũru hena mechanism ya kudeal na judiciary munene wa bũrũri agĩkorwo na kaũndũ enako ena representative thiini wa Judicial Service Commission hena representative wa Public Service Commission na kwina attorney general angikorwo he kaundu karamugia ni ete attorney general wake na tondu ni ikara nginya cabinet-ini amwire ino niyo failo rahetwo ni National Intelligence Service kana hetwo ni borithi jaji ekite twara mbere ya Judicial Service Commission mundu ni investigate ni corrupt ni tumurute wabici okay nwanyita wina andu eri ungituma kana ugite mundu wa Law Society of Kenya kwina man and woman representative umere twara inya muno ku Judicial Service Commission igoti rĩa Supreme Court rĩrarurire wega mũno rĩaugire president ti Wanjiku ĩrĩa matua cira wa BBC wa BBI rĩraugire president ti Wanjiku na tũretĩkĩra ithuĩ president Wanjiku ito BBI itu nĩ twagĩtereirwo koguo ona deputy president ũgwĩtwo Gachagua gũtwĩraga ngatha inyanya na ndagĩka 15 ngakorwo judiciary ngĩtwara maratathi ndangĩtwara deputy president seat office itagwo presidency na igoti rĩaugire ndũrĩ Wanjiku ona ndiũ legal advisors yao maramera atia you are not Wanjiku ni anyita nyamu icio negere Wanjiku wakwa mathira atware kĩ Judicial Service Commission kana akorwo no urenda gũtwara anyite atware attorney general kana chairman mena Isaac Ruto akirepresent Public Service Commission kuciria na mena mũndũ gwĩtwo Justin Muturi akiri attorney general andũ acio nĩ maikaraga Judicial Service Commission tigai drama iyo itagwo drama magoti nĩ maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmamu the last line ya defense ya Wanjiku nĩ igoti twĩrwo nĩ Senator Cherargei atĩ kwĩna ithurano cia president wa Law Society of Kenya na rĩu nĩ megũcifix maririkane rĩrĩa na marĩa tũikarĩirwo na nĩ kwenda mũgĩkũyũ witũ tondũ ndĩrarorire register ya mawakiri ma Kenya arĩa aingĩ biũ nĩ gĩkũyũ kĩna mawakiri maingĩ gũkĩra mũndũ gwĩtwo Luyas na Baruhia kabira ithatu iria imarũmĩrĩire citukanĩtio itirĩ na kurera mũgĩkũyũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩgiria marute representative wa Judicial Service Commission na marute president wa Law Society of Kenya na kwĩna ithurano na mamenye ũndũ ũmwe rĩrĩa Kenya Kenya ahinyĩrĩirio biũ rĩrĩa amatiba maikagio nditĩ-inĩ kĩrĩa gĩatũteithirie nĩ gũkorwo president kana chairman wa Law Society of Kenya hĩndĩ ĩyo arĩ Paul Kibugi Mwite warũgamire na bũrũri na akĩrũgama na rũrĩrĩ rwitũ koguo mamenye atĩrĩrĩ magĩthiĩ gũikia kura tondũ mũgĩkũyũ eragwo mũgĩkũyũ akaugĩrĩrio mawakiri aratakwa na mawakiri marĩa meho niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ mũririkane Mheshimiwa Uhuru Kenyatta gĩtĩ-inĩ gĩa president
Twarirwo twĩ thirikari-inĩ ya handshake tũkĩhe mũndũ wĩtagwo Nelson Avigite. Agia Uhuru nginya ndagĩka ya mũico, na ndagĩka ya mũico arũgamie na tigiti wa UDA. Twambe tũmenye atĩrĩrĩ kwĩna ithurano cia Judicial Service Commission. Andũ aitũ get a president. I mean LSK member wa Judicial Service Commission na president wa LSK. Mamenye atĩ judiciary tondũ no ikinya handũ nĩtũrakĩonire mũcemanio wa Martha Koome na president tũtikiura maracirire. Atĩ judiciary rĩu ningĩ ĩngĩtũkinyia mũico. Kara-inĩ gaitũ ka mũico ka defense nĩ Law Society of Kenya. Kau gathiĩ bũrũri ũkorwo wĩkĩrĩte into straight dictatorship. Parliament nĩ yoirwo. Parliament yatuĩkire rubber stamp. Senate nĩ yoirwo. Judiciary ĩroete kuoywo. Law Society no yoyo. Kanitha ciateire prophetic voice. Rĩu ithuĩ a Kenya raini ĩgeretwo ndagĩka ĩno nĩ raini ya gũikia bũrũri into dictatorship. Na nĩ twagwo nĩ kwĩmenyerera mũno. Tondũ kwĩruta irima rĩu warĩ wĩra warĩ mũnene mũno. Athuri a marutire wĩra ũcio tũtirĩ nao rĩu. Na arĩa twĩ nao ndiũĩ kana no mahote. Koguo twĩmenyerere mũno ũrĩa tũreka. Okay. Reke tũkinyie hau. Thank you so much Mr. Jackson. No tũtanarĩkia ndathikĩrĩria andũ arĩa me mũng'ethanĩro marahũra maũndũ maya ma housing mũno, ma affordable housing. Yet amwe marĩ thirikari na thirikari ya Uhuru Kenyatta no yarĩ na maũndũ maya ma affordable housing. Ti double speak. Thirikari ya Uhuru ya iranya mweta kwa affordable housing. Yes. Na thirikari ya Mheshimiwa Ruto ina affordable housing. Cierĩ hĩndĩ ya thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, affordable housing nĩ yakagwo Akenya mategũtinio igoti. Ũtiganu ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩ nĩ marenda gwaka na matinio igoti. Na ũndũ wa gatatũ, mĩgũnda ĩrĩa yakagwo nyũmba ici tigũtunya no yatunyanagwo. Tondũ ndagĩkĩre kĩndũ kĩrĩa gĩtuĩkĩte rĩu thĩna ũrĩa mũnene biũ thĩinĩ wa maũndũ ma affordable housing nĩ mĩgũnda. Handũ andũ matũĩte maikĩte mĩaka 40 na 40 maheirwo nyũmba ciao na makĩrwo gũkũ nĩ kwanyu. Rĩu mũno kamũkero haha tũrenda gwaka affordable housing. Ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ mĩgũnda ĩna bata kana nĩ affordable housing. Rĩathekire mũno nĩ mũthuri ũmwe ũrorire nani hana kwao. Na nĩma gwakĩra andũ nyũmba affordable nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ Kenyans mena bata wa housing na housing nĩ provided under Article 43 ya katiba ya Kenya. Article 43 koguo nĩ wega mũno gwakĩra andũ. No ũririkane ũndũ ũmwe, igoti andũ magĩtinio igoti. No nginya igoti rĩtinio kũringana na watho na sheria ya Kenya. Na igoti riugĩte that law ya gũtinia andũ tax is unconstitutional. Kĩrĩa mekĩte nĩ appeal mathiĩte. Appeal yahĩtũka agwo nĩ gũcokeria andũ mbia ciao iria maratinio. Okay. No ũguo mareke gĩkwĩra ũndũ mũgatonya na kwĩna ruo rũingĩ mũno. Nyamũ ĩno ĩtagwo NHIF onako nĩ kwenda kuma nja hanini. Mission hospitals citũ, our mission hospitals are old. Cioĩtwo nĩ thirikari through NHIF bilioni 5. Okay. Handũ ha twambe tũmarihe tũrĩ o NHIF rĩ, nĩ gũcenjia tũracenjia tũgathi kĩndũ kĩngĩ kĩretwo SHIF. Nĩgetha twambe tũrĩre thirĩ. Nĩgetha Akenya mekorage ũrĩa mekorire atĩ twaumire KFA tũgĩthondeka nyamũ yetagwo KGGCU hĩndĩ ya Moi. Rĩu KFA na mathirĩ ma andũ makĩragwo KFA nĩ yakuire, rĩu nĩ KGGCU ĩkuo. Koguo organization ya na thirĩ waku nĩ yakuire. Rĩu nĩguo tũroraga NHIF. Private hospitals no kuona bilioni ta 10 na kĩndũ. Nayo aya angĩ metagwo mission hospitals nĩ ta bilioni 5. Mwĩragwo ĩyo nĩ yakuire, rĩu kĩrĩa twĩna kĩo nĩ gĩkĩ. Thirikari yagwo nĩ understand atĩ enjoyaga perpetual succession. Gũtirĩ thirikari ĩno na ĩyo ĩngĩ. Thirikari nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya. Nyamũ ĩyo ndĩongĩ atĩrĩrĩ. Nyamũ ĩno ĩretwo SHIF ĩkĩrĩ njega mũno nĩ mamĩthondekete wega ĩ. No gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ cut off. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ upper limit. Tondũ tarĩu ũngĩnjĩra mũcara wakwa ndĩtinagio 50,000 rĩ. Tondũ mũndũ ũcio mũndũ na mũcara wa milioni 1 ĩtinagio 50,000 rĩ. Insurance ya company private ta AAR. Nĩgetha makũhe cover ya milioni 10. 10 million family cover. Ũrĩhaga 100,000 na either 109 kana 110. Wanyita? Okay. Na hĩndĩ ĩyo ũtinĩtio 110 thĩinĩ wa mwaka. Ũguo nĩkĩo nĩ takuga nĩ kĩndũ 10,000, takuga nĩ kĩndũ 11,000 kana 10,000 o mweri. Ũguo nĩ kuga nyamũ nayo nĩkuona capping. Okay. To nginya ũkorwo rĩu atĩ ũmũthĩ nĩ ũtinirie andũ igoti ndarĩ athi igũrũ mũno rĩa manyũmba wa matinia nyamũ ĩno ya yathi igũrũ NSSF nĩ wahaicia, tax ya indo ciothe nĩ yahaica, na mũndũ ũyũ athiĩ cukuru bithi nĩ ararĩha, mũndũ agũra mũtu wĩna VAT agũra kĩ.
tax policy ya bũrũri nĩyagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na maũndũ mothe marorwo na andũ matige kũhinyĩrĩrio. He mũndũ ũratheketie mũno akiuga atĩrĩrĩ atĩ enda macire na thirikari we oyage tax thirikari oyage mũcara. Atĩ tũkinye handũ thirikari Oneame mũcara. Namehe mĩcara niĩ reke njoe ndigwo na tax arĩyo. Tuone haya. Tuone kĩrĩko. Tũmenyerere mũno tũtigakinya hau bwana Gatonya. Okay. Wonderful. Thank you tukinya hau Mr. Jackson. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Ino nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Na ũririkane no tũrathiĩ na mbere na gũkũnengereria mbeca gaka nĩ kaũndũ kahũthũ.